Ukona gani? Ndirenda cokerie ha ndirona twina TV nyingi muno, ndirona twina movies, ndirona twina Chuma Moto, niguonete Kikuyu guku uguo ayothe nino ndirona tari ndio niwe na Kikuyu. Andu amacokerie ngatho ni tondu thaa ici makiria ya andu aya me haha ri tamaka ni maroneka kundu kuingi muno maundu maya wikite ini. Aya, Ngai ni mwega. Niki mutarajareria Ngai ni mwega. Ende ciothe. Ni acio matararia. Roro cio ngiroreka ni arajareria Ngai ni mwega. Ende ciothe. Nigana mendete Devi. Kama unapenda Devi inua mkono hivi. Rudisha nyuma, rudisha nyuma, rudisha nyuma. Devi nawe inua mkono. Pewa high five. Tucokanirira ni tondu wake. Wa Devi ni tetiguo. Devi no mothe ni birthday yao. Ni birthday ya Devi. MC aranjira nyambe njokerie media gatho no itane koguo njitikirie. Ena muthuri woka haha ugwitwo Bwana Maina. Niwe chairman wa NGCDF Githunguri. Nĩ wega gũtambũra ũguo. Itikira gũka Maina briefly. Tukuhe mweke ũcio coke tuthie na mbere na program. Karibu sana baba. Ndamugeithia muriega. Njoera guoko ũguo igũrũ mũngeithie. God is good and all the time. Njĩtagwo Maina, chairman wa CDF, na nĩndoka birthday ya David tondu ndĩrokire na mwariko wa Priscilla Karuoya niwe ũranjĩrire njũke nigetha tũnyitanĩre ũhoro-inĩ ũyũ mwega na twĩke gĩko gĩa thĩ. Ndoka gũkũ ta mũrata mũikari wa Gĩthũngũri na mũndũ ũrutagĩra wĩra Gĩthũngũri, na nĩ ũndũ mwega mũno mũbangĩte wa kũnyitĩra Ngai itemi nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ egwatĩre kĩrathimo. Ndikwaria siasa, ndigũka haha ndĩmũhenie, ngwenda kwĩicĩra Davis a very happy birthday na mĩaka mĩingĩ ya gũtũũra nĩgetha nake Ngai atũre agocagwo nĩ tondũ wa ũhoro wake. Handũ-inĩ ha obici ya Mheshimiwa Gathoni, mũmbunge ũrĩa mũthure gũkũ Gĩthũngũri, na ithuĩ nĩ tũkũrehe kĩheo thaa ici ya 10,000. Thank you, thank you, thank you. Mr. Maina, thank you muno. Na nĩ ndona mũka na andũ angĩ no ndona introduce no nĩ wega. We bless the Lord. Nĩ makĩhorere tu. Aya, ngwenda kuoya mweke ũyũ ta ũrĩa ndorio nĩ our MC wa mbere. Rĩu nĩ mwakĩthiĩ mbere ya kamera zina rĩu. Aya. Eunice tafadhali ni ũrorio ũke haha ũguo. Nĩ ũrarĩrio nĩ Priscilla. Eunice tafadhali kwa heshima. Haya, ngoya mweke ũyũ wa mbere ndĩmwĩre rĩrĩa twacemanirie na Devi. The first respondent media team arĩa makorirwo marĩ a mbere mũno makĩria gũka na makĩ-highlight rũgano rwa David. Wa mbere ari Chuma Moto TV uria twi nake guku muthenya wa umuthi, na nitũgũcokeria ngatho muno Chuma Moto TV nĩ gwĩtĩkĩra kũ-highlight rũgano rũrũ tondũ nĩ rwathire kũraya na gũkuhĩ abroad ona even local, na nĩ wega mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kũ-highlight rũgano rũrũ. Nĩ mokire na Mobis TV. Thank you very much Mobis TV nĩ kũ-highlight rũgano rwa Devi, na nĩ wega kuga atĩ nĩ rwakinyĩrire andũ aingĩ biũ. No mũthĩ tũrĩ ndonajĩra TV station ĩrĩ ngĩ. Ĩrĩa nĩ Kikuyu. Kuna Kikuyu Star. Kikuyu Star Nation. Kikuyu Star TV. Kikuyu Star TV. Na Kikuyu Nation TV. Aya, nĩ tũrĩ na Kikuyu Star TV na Kikuyu Nation TV. Birthday ya Devi ĩra broadcast everywhere, na nĩ wega kuga atĩ nĩ tũcoketie ngatho mũno. Nĩ tũrĩ na our local media ũyũ mũthuri ũyũ nake nĩ mwega mũno, na he's a TikTok superstar. Nĩ ataraga andũ mũno na nĩ wa gũkũ Kĩbicoi na no wa matũra maya nĩwe ũhetwo wĩra nĩ David ũmũthĩ akorwo akĩoya mbica. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa online media team, TikTok,
Facebook na kuria guothe YouTube andå arä othe manyitĩte rũgano rũrũ rwa David na no tũcokie ngatho mũno tondũ indeed nĩ wega kuga ũguo MC David nĩ ateithĩkĩte. David nĩ akĩte atĩa? Nĩ ateithĩkĩte tondũ nĩ mwaigua ũhoro wa thukuru wake nĩ ta mũrĩku biũ, nĩ mwaigua ũhoro wa kũrĩa marĩikaraga. Mheshimiwa Njenga wa Mabati kayathie nĩ wega takuhĩrĩria ngwĩre kaũndũ ndadi. Nĩ wega kuga tondũ ũhoro nĩ wega ũkerwo no ngũnyihĩrie mũno. Rĩrĩa ndonire rũgano rwa mwana twarwĩkĩra na rwekĩrwo Ũteti TV nĩ a maitũ na ngĩthiĩ nginya mũciĩ nĩ wega gũkwĩra ũngĩcera tondũ maikaraga harĩa kanyũmba karĩa makomborete. Wa mbere nyũmba ĩyo yakĩtwo na mabati ma asbestos na nĩ makosaga cancer mabati mau. Wa kerĩ nyũmba ĩyo nĩ marengeirwo thitima, maikaraga nduma-inĩ. Mwana ũyũ gwatuĩkaga ndabatiĩ kũhihia heho. Niĩ no njũrie na gĩtĩo kĩnene na tondũ werutĩra kũrĩha rent ya mĩeri 6 rĩ nona nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ umĩte thĩinĩ waku rĩ, niĩ no hoe nyina wa David na ciana ciake marutwo hau hatarĩ thitima, metherwo nyũmba handũ hena thitima, handũ megũkorwo me comfortable tondũ David nĩ erĩirwo nginya nĩ Francis Wakuku angĩkorwo ena space no aheo ngũkũ. No rĩu hau marĩ I wish no ũcere ũtanathiĩ wone nĩ handũ horu atĩ ona kũngiura nĩ kwaraha harahaga. Mami wao nĩ akũnjĩrĩte nyũmba nĩ ĩraura nĩ gũkombora akomborete. Niĩ ona ngwenda kũmũhe ng'ombe akamage iria no rĩu ĩ thiĩ kahora mwĩgua nĩ mũkombori nĩ ngũmũhoete ũhoro rĩu ĩ maitũ caria nyũmba ya 5,000 nyũmba ĩna thitima nyũmba ĩtaraura na nĩ ngũkũrĩhĩra mĩeri 6 hau nĩ hega. Thank you sir. Nĩ wega thank you Mheshimiwa Njenga wa Mabati na ithuĩ nĩ mwakĩigua ng'ombe nĩ heane twake kiugo nĩgetha ng'ombe nayo ũkĩikio kiugo kĩrĩkũ. Nĩ tũiguithanĩria ũguo? Nĩ tũiguithanĩria? May God bless you. Na nĩ wega nĩ gũtũhe ng'ombe rakamwo. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ mũtigua ũhoro nĩ wagĩra atĩ mwana nginya arĩnyuaga iria fresh na mwagĩthaka tũrĩgũraga iria kwa David. Ithe ti Ngai nĩ Jehova nĩ Mwathani. Njokeria MC nĩgetha tũrĩe kĩngĩ. Oyai moko manyu igũrũ ũguo, moko manyu igũrũ ũguo. Tũtekũmbagua, itekugĩrĩria Mheshimiwa wa Mabati, itekugĩrĩria wabici ya Mheshimiwa wa Mũcomba na itekugĩrĩria wabici ĩwe ĩngĩ nayo ĩrenda gũka yuma haha yakago. Niĩ kĩrĩa kuga tũmoere moko ũguo tuge Ngai amarathime o inyuothe tondũ inyuothe mwĩ haha nĩ ũndũ wa gĩko gĩa tha na rĩu gwitũ menye rĩu nĩ rĩu ũritũ wa ngui gũkũ ngathĩ. Ndĩrenda tũtinĩrio keki na kũrũmetha ĩyo nĩ yũkĩte haha gatagatĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega makĩria.